Goko nĩ gwa kũrana na o nĩguo magathĩti mahana mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩambĩrĩria na ngathĩti ya Taifa Leo. Ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo na ndemwa nene ũrauga ta ũũ: blanda nyingine ya Gachagua. Rwĩ karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno kũrĩa ũrauga atĩrĩrĩ: tamko lake kuwa uongozi wa Nairobi kuanzia kwa gavana, seneta na mwakilishi wa kike uachiwe chama chake na jamii moja ya wakera wengi wakiwemo wafuasi wa mrengo wa upinzani. Kauga wandani wa Kalonzo wakana kuafiana naye kuhusu hilo, huku Jubilee ikisema mpango huo ni hatari kwa muungano wa upinzani. Ohau karatathi-inĩ ga kerĩ hena rũgano rwa Ruto sasa kutegemea machifu kwa ustawi. Kauga atĩrĩrĩ: awahimiza wasaidie kuimarisha usalama na mpango wa serikali katika maeneo ya mashinani. Fejini ya 13 nginya ya 20 hena ũhoro wa mathako kana irauga atĩrĩrĩ: Chelsea yatibua ujanja wa Arsenal, yatisha kasi ya the Gunners kwa kuilazimisha sare licha ya kubaki na wachezaji 10. Reke rĩu tũthikĩrĩrie tũigue ũrĩa magathĩti maya mangĩ mekũhanaga kuma kũrĩa gwa Kameme. Maria Magathiti ne roshine roro gatheti ya The Standard. Hit by Russia's war. Gatheti one ratariria oria Kenya mathiete na mbere na kweyumeria na gutariria uhoro wa kigiriko kiao. Kenya ne mararia uhoro wa andu ole mathiete na mbere na kuoneka mahatete bara-ini irathie na mbere cia bururi wa Russia na Ukraine. Makiri ma andu ni makoretwo makiuga kana tuge ona ti makiri ne tuge magana ma andu ni makoretwo makiyumeria na magaikorwo magitariria uria andu mathire kuria bururi-ini wa Russia meritwo matoro mawira mangi no mawira maya meragwo be mari mawira maguthie gwikio bara-ini na mutino ni ati aya ona amwe matire makorwo mena uhegereru wa maundu megie kijeshi no ni run mareketie gwikio mbere kuria bara irurite na njira nene muno. Macwarwo akirwo ni gutwarwo wira ungi kuria bũrũri-inĩ wa Russia no akinyio Russia. Uyu ni muthuri wathirengeretio jeshi akoragirwo bara-ini ino. Andu aingi Africa ni undu wa mathina maria meguku mucii ni mekorete bara-ini ino gatagati nigetha makorwo makeigirio bara-ini na nigetha Russia ĩgĩkũria na family yake arĩtie na family yake yothe. Ni acokirie agĩta mũriũ wake mũkũrũ wĩtagwo James Mutonga akirwo ni gutwarwo wira ungi kuria bũrũri-inĩ wa Russia no akinyio Russia. Uyu ni muthuri wathirengeretio jeshi-ini no riu ni acokete akoragirwo bara-ini ino. Andu aingi Africa ni undu wa mathina maria meguku mucii ni mekorete bara-ini ino gatagati ni kuratwika ati Moscow ni koretwo ikietha andu kuma mabũrũri maria mathĩni nigetha makorwo makeigirio bara-ini na nigetha Russia ĩgĩtwarwo akirwo ni gutwarwo wira ungi kuria bũrũri-inĩ wa Russia no Roigati macaria ona ndeto eno ambite gwika o akirite na acokire kwira family uhoro wa guthie Russia hindi ĩrĩa mibango yothe yonekanĩtie ati ni akinyanira na mibango ni yarĩkĩtie kubangika. Ni arĩte mutumia wake etagwo Grace Gathoni atirenda guthie Russia ethe mbeca oke ake tunyumba twa gukomborithia na acoke igire mutumia wake gabiacara nigetha mathina makoretwo namo make mbeca moneka ni megwikinya muthia. Uguo ona Gathoni araiga macaria ni ari mukenu ni onaga gaka ni kanya ga guthie kumathira family yake na ni onaga hihi family yake ndigwikorwo githinikana ni undu wa wagi wa wira na wagi wa mbeca thutha wa gwikara Russia thiku ithatu ni agithie na ni akinya Moscow thutha wa gwikara Russia thiku ithatu. Gatheti ni natarĩria ati macaria ni acokire kuhura thimu mucii hindi yo niguo acokire kwira mutumia wake witagwo Gathoni uhoro wa kandarathi ĩrĩa mekirithĩtio kĩara na rũthiomi rwa kĩ-Russia na agicoka akimwira ciugo cia bata haha ni kuhenio twahenirio wira ũrĩa ndeteirwo tiguo wira ũrĩa tweritwo ũguo tiguo turatwarwo mawira megemaine na maundu ma jeshi. Macaria hindi yo niguo acokire gutarĩria mutumia wake akimwira ni guthinikĩrĩrio mathinikĩrĩirio gwikira kandarathi ĩno kĩara ati meragwo mekire ihenya ona ndũraheo kanya ga gwĩciria na meragwo mundu ekira kiara kandarathi ino noguo maundu megũcoka gũtuĩka ni mekuhanyũkio na mundu akorwo ni kuheo rutha rwa kuhingũra account cia bengi nigetha mbeca igĩcoke gũtuĩka ni igũĩtũrũrĩrwo. Andu aingi haha nĩo macokire kuona gũtirĩ ũndũ ũngĩ magĩgĩkĩra kandarathi ino kiara na thutha wa gwĩkĩra kandarathi ci kiara. Macaria Kimemia na Nigeria ũngĩkorwo atuĩka na Nigeria ũyũ ni kuhenio henetio na njĩra teno akerwo atwarwo mawĩra mangĩ no agacokire gũkorwo nake aratwarwo mawĩra ma jeshi ati haha nĩo macokire gũtwarwo training ya thikũ ithatũ ya kĩjeshi na hau niho macokire kwirwo ati riu gutire kwaria na mundu ungi hindi ino megwikorwo mathundu-ini maya ma mathomo. Macaria niguo agicokire kwagwo na ndaririe na family yake kahinda ga ciumia 2 hindi ino no gwikorwo niguo mekithagio mazoezi maya ma kijeshi no thutha wa ciumia icio 2
Ngathĩti ĩno raiga Macharia nĩ ahotire kũhũra thimũ mũciĩ. Hĩndĩ ĩno akĩaria na mũtumia wake nĩ arĩtie na merirwo na nĩ aragia na kĩmako, akĩra mũtumia wake agerie tu kũheana ndeto yake one kana thirikari ya Kenya nĩ kũmũteithĩrĩria gũcoka na gũkũ mũciĩ, tondũ oigaga maũndũ ti mega na nĩ maũndũ nĩ maritũ kũrĩa Russia, na atĩ nĩ agĩtarĩria wĩra ũrĩa erĩtwo atĩ nĩguo arathiĩ kũruta. Nĩ ataragĩria akoiga wĩra ũcio tiguo na wĩra ũyũ arutithagio ti wĩra ũrĩa angĩenda. Nginya nĩ atũmĩte mbica cia kũrĩa maikaraga, na ngathĩti ĩno raiga kana mũtumia wake akoiga maikaraga mĩthongorima-inĩ kũndũ mũtitũ-inĩ. Ũririkane rĩu aya nĩ andũ maingĩra mbara-inĩ, aya ti andũ megũthiĩ gũikara mĩkawa-inĩ, andũ maraikara mĩthongorima-inĩ marima mahana mangari na maũndũ marĩ maritũ mũno. Gathoni aroiga hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire kuona mũthuriwe na mũcinga wa kĩnjeci na uniform ng'ima ya jeci ya Russia. Gathoni nĩ aroiga nĩ amakire tondũ maica make mothe Macharia gũtirĩ ũndũ oĩ wĩgiĩ jeci na gũtirĩ ũndũ ũmwe oĩ wĩgiĩ maũndũ ta maya ma mbara. Ngathĩti ĩno haha nĩ cabithĩtie mbica ya Macharia mena kĩmemia na mũmbirarũ wa Russia mena mĩcinga na uniform cia bũrũri wa Russia. Thutha wa mbica ĩno no rĩo Macharia acokire gũtũmwo frontline na atũmirwo kũrĩa mbara ĩkoragwo ĩroreire biũ, na tondũ nĩ atũmwo itherũkĩro-inĩ rĩa mbara. Ũririkane Macharia ndarĩ na ũgĩ mbere wa kĩjeci, ti mũndũ ũngĩrwo atiumĩte maũndũ-inĩ ma training ya kĩjeci na acoka kũheo training ĩtakĩrĩte kahinda ga ciumia igĩrĩ. Macharia rĩa mũthia macokire kwaria na mũtumia wake kũrĩ Novemba 18. Frontline gũkũ matũmwo gũkũ nĩ ũrũrũ-inĩ wa mbara, nĩ kũndũ mũndũ atahotaga kwaria na thimũ na ndangĩhotire gũkĩhũra mbica. Mbara-inĩ harĩa mbere nĩ ũkue kana ũragane, haha ti handũ haitherũ. Rĩera haha nĩ harĩa rĩnungaga thakame na tĩri naguo tũraga wĩna ũgunyu wa thakame, tondũ thakame ĩkoragwo ĩ nyingĩ ya gũitĩka. Thengia wa rithathi na bomu harĩa frontline, kĩrĩa kĩrĩngĩ mũndũ akoragwo akĩigua nĩ mbu na kĩgirĩko kĩa andũ arĩa marakua kana andũ mena nguraro njũru, na nguraro cia mbara ikoragwo i njũru atĩ ona jeci amwe arĩa makoragwo mena ũgĩ wa kĩjeci nĩ makinyaga handũ magathũkanga mĩtwe nĩ ũndũ wa kuona magigi na makona magigi matarĩ moneka maũndũ megiĩ nguraro cia mbara. No kĩo Macharia ndahotire kwaria rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa acokire gũtuĩka na ikio frontline. Koguo family yake yugaga kuma hĩndĩ ĩrĩa amerire nĩ atwarwo kũrĩa mbara ĩroreire matiahotire gũkorwo makĩaria nake rĩngĩ. Mũtumia wake thutha-inĩ nĩguo acokire kũgĩa na riboti atĩ Macharia nĩ arĩkia kũragĩrwo mbara-inĩ. Macharia nĩwe Mũkenya wa mbere gwĩkĩrwo mũkonde atĩ nĩ akwĩrĩire mbara ĩno ya bũrũri wa Russia na Ukraine. Gũtirĩ riboti ingĩ ikoretwo ikĩrutwo ciĩgiĩ ikuũ cia Kenya. Riboti ici nĩ ikoretwo itegũkinya kana maũndũ maya mothe nĩ makoretwo makĩhithanio. Gathoni aroiga atĩ nĩ ageragia kana nĩ ageretie gũthiĩ wabici-inĩ onekana itiganĩte, onekana Macharia nĩ egũgĩkorwo agĩteithio gũcoka na mũciĩ, ona nĩ ageretie kwaria na agent ũrĩa wamũtwarĩte gũkarema, na nĩ ageretie nginya kwaria na obarothi. Maũndũ macio mothe maraikarĩte oro ũguo. Rĩu Macharia nĩ gũkua akua na nĩ atiga ciana inya. Ũyũ mũkũrũ wĩtagwo Mũtonga nĩ ngũtarĩirie nĩwe marĩtie na ithe nĩwe wamwĩrĩte nĩ ndamba gũthiĩ na ndathiĩ gwetha mbeca nĩ ngacoka na mũciĩ. Mwanake wa mĩaka 17 nako karĩa kanini nĩ ka mĩaka 4. Rĩu mũtumia wake aroria thirikari ũndũ ũmwe tu, mũtiandeithirie gũcokia Macharia muoyo. Rĩu kĩndeithĩrĩriai kũrehe mwĩrĩ nĩgetha tũkĩbange mathiko. No tũrĩ o hau. Ndeto nĩ iroiga atĩ Kenya na andũ angĩ kuma mabũrũri ma Afrika nĩ makoretwo magĩkua na njĩra nene mbara-inĩ ici cia Russia na Ukraine. No kũratuĩka kĩeha kĩrĩa kĩhaha nĩ atĩ thirikari cia mabũrũri ma Afrika no gũkira ikirĩte. Ona thirikari cia mabũrũri ma Afrika itironeka ciĩna wendi wa kũgitĩra na kũriĩra andũ ao nĩgetha matigathiĩ mwanangĩko wa mbara teno. Thikũ ithatũ hĩtũku MP wa bunge ya South Africa nĩ aratindĩkirwo nginya aratiga wĩra. Nĩ ũhoro gũcoka gũkorwo nĩ ũroimbũkĩte atĩ MP ũyũ wĩtagwo Duduzile Zuma Sambutha atĩ nĩ arahenereirie kana nĩ ahenereirie arũme 17 amerite marathiĩ wĩra mwega kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia. No arũme acio 17 magĩthiĩ gwĩkio jeci-inĩ na magĩthiĩ mbara-inĩ nditũ ya Russia na Ukraine. Zuma nĩ MP wa kĩama kĩnene kĩa mũng'ethanĩro kũrĩa South Africa gĩtagwo Umkhonto we Sizwe, na onake nĩ arataragĩria akoiga atĩ oi andũ aya maratwarwo wĩra ũngĩ bũrũri-inĩ wa Russia. Ũguo nake aroiga atĩ nĩ kũhenio henirio eciragia nĩ anake a South Africa arateithĩrĩria gũthiĩ mena gũkorwo mena mawĩra mega bũrũri-inĩ wa Russia. Koguo raiga onake no kũhenio henirio. Russia Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ndĩrenda gwĩkĩra andũ ayo mbara-inĩ tondũ mbara ĩno nĩ ĩritũhire. Koguo Russia ĩrenda gũtigĩrĩra andũ ayo matigũgĩkorwo magĩikio mbara kũrĩa ĩrorereire. Koguo marenda kũragithia andũ a mabũrũri mangĩ, na ndeto nĩ ĩroiga atĩ President Vladimir Putin wa Russia akoretwo agĩtwara andũ kuma nja wa bũrũri wa Russia kũmateithĩrĩria mbara ĩno, na akoretwo agĩtwara andũ 30,000 oro mweri. Aya nĩo makoretwo makĩingĩrio maũndũ-inĩ maya ma mbara. Mũtari wa wabici ya President wa Ukraine wĩtagwo Alexander Bevs nĩ arĩtie na ngathĩti ĩno na njĩra ya mwanya na
koiga Kenya ni makuite ona guteka ragweta ni a Kenya maigana atia makuite na roiga mubango wa Russia ni mubango wa wagi watha mubango wa kuragithia andu aria moimite mabũrũri maria mathĩni na agacoka koiga andu mabũrũri maya mathĩni tondu makirio bara-inĩ ici ati andu aya no meguthie na mbere na gukua koguo giki ni kiundu kiratuika ati ni mubango wa Russia wa kugitira andu ayo macoke moragithie andu kuma mabũrũri maria mathĩni githi na mbere na gatheti ino ya The Standard na ndio hano ndenda gukuririkania hindi ria wewe na thimu yaku ya M-Kopa ino ni thimu ya guguteithiriria maundu maku ni kuga ati we no ukorwo we na thimu ono tari na mbeca ciothe tondu ino ni thimu woyaga utari na mbia ciothe ukarihagira o kahora no riu ni ndeto njega haha ati hindi ria warihira thimu yaku ya M-Kopa ukarihira ihinda riria riagiriire ri wewe na makiria ma thimu tondu wahota gukorwo ukiheo ngombo ici ni ngombo cia guguteithiriria gwika tundu twaku twa biashara ta kuongerera stock ona kana gusort emergency iria cingĩũka ũrabatara tu o thimũ yaku ya M-Kopa ũririkane ĩno nĩ thimũ ũrĩhagĩra no ũrabatara o kũmĩrĩhĩra tu ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire wahota gũkorwo ũgĩqualify gũkorwo ũkĩheo ngombo ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard. Andu kenda aya ni andu a family imwe ni makwirire mutino wa barabara na aya ni andu marakwire magithie mathiko andu aya kuratuka marathia mathiko ma shosho wao na marathia kundu gwitagwo Sango Village kure mwana wa Lugari Kakamega County no uyu ni mutino wekekire kiumia githirwo na matiahotire gwikinya mathiko tondu aya amwe magicokire kurekereria mere thibitari mari thabari ni mari andu 18 a family imwe mutino uyu gicoka gwikika na ni kuratuika ngari yao ni kurayorite barabara-ini mutamburuko waku mari muru nginya Naivasha macungiriro ni andu kenda a family imwe gukorwo ri matete mioyo ihinda-ini riu ruhonge rwa ukui guku bũrũri-inĩ ruhonge rwa NTSA ni rucoketie magoti ma barabara hindi ino turorete mambura-ini ma githiguku magoti mobile ni macokete hindi ino turorete magoti-ini mambura-ini ma thiguku na kuratuika NTSA reka maundu maya iri ta njĩra ya uthaitĩri wa mitino ya barabara maita maingĩ no nĩ mitino ĩkoragwo ĩkĩongerereka hindi ĩrĩa kwĩna mambura na mĩhang'o mĩingĩ ya thiguku oho nĩ kuratuika ati mambura-ini maya ngari nĩ igũgĩkorwo imũrĩkĩtwo mũno na mũno ngari cia ũkui wa mũingĩ na atwarithia a ngari nao arĩa makoragwo na ngari personal matwarithagia ngari maria riu aya ni mekunyitwo na ni megukorwo makicemania na ũrũrũ wa watho na andũ angĩ makoragwo mena mahitia mangĩ ma barabara tondũ na makoragwo matengeretie ngari gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire rĩu wanyitwo kwĩna mũbango wa fines na ici nĩ fines cia hau na nĩ kũratuĩka atĩ patrol cia barabara igũgĩkorwo igĩthiĩ na mbere kahinda-inĩ ka mathaa 24 hours na nĩ barabara iria ciothe ikoragwo na mĩhang'o mĩingĩ rĩu ona macini ĩrĩa ĩtagwo Pleaser macini ĩrĩa ya kũhuha nĩgetha wonekane gĩthimi kĩa njohi ĩrĩa ũkundĩte barabara-inĩ nĩ igũgĩcoka ona nĩ ciambĩrĩirie gũcoka no kũratuĩka nĩ hĩndĩ igũgĩkorwo igĩthiĩ na mbere na kuongererwo hĩndĩ ĩno tũgũgĩkorwo twĩna mambura ma thigũkũ ngerekia na ngathĩti ĩno ya The Standard. Riu thirikari nĩ yanĩrĩire atĩ arimũ othe mareheagwo ũtungata wa ũrigiti rungu rwa mũtaratara wa SHA gĩkĩrĩ kĩũndũ kĩambĩrĩirie kana kĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira kwambĩrĩria mũthenya wa ira mweri 1 December arimũ othe mũbango wa ũrigiti nĩ rungu rwa SHA mbere arimũ maratuire me rungu rwa Minet no rĩu othe nĩ marĩkĩtie gwĩkĩrwo thĩinĩ wa SHA nĩ roiga arimũ mathirwo nĩ kĩeha maũndũ mao mothe nĩ mega na ũtungata gũkũ gwa SHA nĩ ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ tondũ arimũ nĩ makoretwo makĩaria mena nji kana mena nganja na makoiga mena nganja ciĩgiĩ ũkinyanĩru wa ũtungata wa SHA no thirikari nĩ ĩrera arimũ matikahe ngoro thĩna na atĩ rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ mao magĩra piũ atĩ mekũheo ũtungata ona mwega gũkĩra ũrĩa mararĩ naguo mbere no arimũ amwe nĩ maroiga atĩ mena ũritũ wa kwĩyandĩkithia nĩ kũratuĩka amwe marageria kwĩyandĩkithia no maũndũ maya magagĩcoka gũtuĩka atĩ matirahotekeka na mwarimũ ũmwe nake kuma Kiambu nĩ aroiga tayarĩ thibitarĩ nyingĩ private nĩ iraga kũmahe ũtungata atĩ ciaigua rĩu arimũ mararũgamĩrĩrwo nĩ SHA atĩ thibitarĩ nyingĩ private nĩ iramacokorokithia na ikoiga itirenda kũigua maũndũ ma SHA thibitarĩ nĩ ikoretwo na mateta ikoiga hĩndĩ ĩrĩa ciaheana ũtungata wa ũrigiti itikoretwo igĩcokerio mbeca na hĩndĩ ĩrĩa mbeca ciacoka igagĩcoka icereirwo mũno koguo thibitarĩ ici cia makanitha na ingĩ private nĩ ikoretwo ikĩrega ũtungata wa SHA no thirikari ĩrera arimũ horerai maũndũ manyu rungu rwa SHA nĩ hĩndĩ moka wega muthikiriria ririkana gũkũ nĩ gwakũrana na ũrathi na mbere na kũigua ũrĩa magathĩti mekũhanaga mũthenya wa ũmũthĩ na ndũkehere mĩtambo-inĩ o rĩngĩ ririkana gũsubscribe channel-inĩ ĩno nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩgũkorwo ĩkiumĩra ũgakorwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Aya kenjokererie na ĩno nayo nĩ ngathĩti ya Daily Nation rĩu riboti njerũ nĩ yonanĩtie mwatũka mũnene ũrĩa wĩho gatagatĩ ka arutwo arĩa me thukuru-inĩ cia gĩthirikari na thukuru iria ciĩtagwo private. Ndeto ya kũmakania nĩ ĩhithũranĩtio nĩ ũthuthuria
rwikitwo ni ruhonge rwitagwo Oxfam ne konania ati ciana cia thini ni guthinikana irathinikana muno makiria tondu na githomo itinahota guthoma wega uringithanitie na ciana cia family iria tungiuga either ne ndongu kana ne family iria kire na uhoti family itire na cina tuveca gukoneka athini no marathie nabe na guthinikana maundu mege githomo no guthinikana marathinikana uguo ni kuga ati riu githomo bururi-ini wa Kenya kironeka kari uhoro wa itonga theri athini matirahota guthoma wega athini mathie thukuru matire na githomo marathoma gikiene na kuingi kuratwika githina giki gia ciana gukorwo ona itirahota guthie thukuru githina giki no kuingirha kirathi nabe na kuongerereka kana no kuingiha kiraigiha uhoro uyu ni kuga ati gutari na wigananu wa githomo athini megwithie nabe na guthina uririkane githomo nikio gikoragwo ki muiganania na nikio Kibaki arehete githomo gia buri kiri muiganania no mubango uyu ni ukoretwo wina mathina megie wagi wa mbeca no na muno thirikari ya President William Ruto ni eheretie uthaitiri uyu wothe wa githomo gia buri githomo giki kirorete gukovoba na kirorete kuhagana riboti ino ni roiga ati makiria macina milioni 1 itirathie thukuru ici ni ciana cirare thukuru igatiga kana ciana ikinyitie miaka ya guthie thukuru na itirathie thukuru ciana makiria ma milioni 1 o ringi uririkane ici ni ciana cia thini aya nio aingi mataratwara ciana thukuru ni undu wa mathina maingi itonga no guthie irathie na mbere na guthoma riboti ino ni orotete thirikari ya President William Ruto ni kunyihia mbeca cia githomo na roiga haha aria megwikorwo magithinikana ni athini aya nio menda uthaitiri wa thirikari hindi ria thirikari yanyihia mbeca cia githomo andu aria megwikorwo me thina-ini ni aria matari na mbeca thaa ici ugo murutwo wa primary eragwo ati ni ararugamirerwo o murutwo ni thirikari na ciringi ngiri 1,420 uririkane mbeca icio no cio Kibaki atigite na tondu mbeca cia maundu mothe ni guthie irathie iguru koguo ciringi iria Kibaki heanaga ciringi ngiri 1,420 uringithanitie na muthenya wa mothe ni kuga thirikari ya President William Ruto ni tara irahe mwana ciringi 250 uringithanitie kana bekirite maundu ma inflation ni ta thirikari irarugamirera mwana na ciringi 250 gutiri undu mbeca icio cingika ona itingigura oro nake uguo thirikari ya President William Ruto irahe mwana wa muthini ciringi 250 cia githomo riboti ino roiga ati kindu kingi kihotometie githomo ni wagi wa arimu ne roiga bururi wa Kenya thaa ici gukwina unyihu wa arimu ngiri igana rimwe tugithie githomo gia college na university athini no 1% imwe takara 1% ya andu aria magirwo ni athini no me thiini wa college na university uguo athini ona githomo gia college na university matirathi na mbere na kuona o ne kuga atia o tiga kuga family thini gutire hindi igakorwo ikiuma thina-ini mathina mao meguthie na mbere na kwehereria tondu gutire na mwihoko ati githomo ni gigacoka gukorwo ni gikumakora ukia-ini kana thina-ini uria makoretwo menaguo uhoro wa utonga wa bururi ni ungi wa kumakania riboti ni roiga ati itonga cieho nene bururi-ini wa Kenya itonga igana rimwe ria 125 ati itonga icio 125 ciena utonga ukirite uria wina andu milioni 42.6 othe maturanirwo nyita wega andu 125 mena utonga muingi gukira andu milioni 42.6 othe maturanirwo ni riboti ya Oxfam githi na mbere na maria Magathiti ino ya Daily Nation no ririkane kambuni ino ya Top Care yendagia migunda ni yendetie migunda miaka maingi na ni megukuhe rutha wa korwo nduri na mbia ciothe urihe kahora kahora kule mwena wa Joska Kagudo Road urenderio ngiri 495 na bayao ya thimu 0719111555 riu kwina ngucanio ingi thiini wa mungano wa mung'ethaniro na ici nĩ ngucanio ciũkĩte thutha wa Rigathĩ wa Gachagua kũhithũria mũbango wa ũtiganĩri kana hihi wa ũgayania wa icigo na ũrĩa ciama igagĩkorwo ikĩrũgamia andũ icigo-inĩ itiganĩte atĩ kwĩna kaũndũ menako karĩa karerwo atĩ nĩ kaũndũ ka ũrekanĩri. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ kwĩna ũiguanĩri na ciama ingĩ cia mũng'ethanĩro atĩ itikarũgamia andũ gũkũ Nairobi atĩ na gũkũ Nairobi kĩama gĩake kĩa DCP nĩkĩo gĩgagĩkorwo gĩgĩtigĩrwo itĩ cia governor, senator o ũndũ ũmwe na gĩtĩ kĩa women na atĩ ona itĩ cia MP na MCAs kwĩna ũiguano ũrĩa magagĩkorwo makĩgayana itĩ ici kuringana na ciama iria ke thiini wa mũng'ethanĩro. No rĩu rĩrĩa Gachagua nĩ rĩrehete thĩna na rĩkarehe ngucanio thĩini wa mũng'ethanĩro ciama cia Wiper, Jubilee, DAP-K ũndũ ũmwe na UPA ciothe nĩ iriganĩte na ũndũ ta ũcio no koiga ĩno nĩ mĩario ĩtarĩ na njĩra ona igacoka ikoiga ĩno nĩ mĩario na nĩ woni wa Gachagua arĩ ta mũndũ kĩũmbe. Rĩu ona Gachagua nĩ arerwo atĩ mĩario ĩno yake nĩ ya gũthingithia mũngano wa mũng'ethanĩro. Gachagua mearĩtie kũrĩ mwena wa Kariobangi North na koiga mena ũiguano ta ũyũ na kĩama kĩa Wiper atĩ nĩ maiguanĩire na
Kalonzo Musyoka Wiper nä racokire kũruta ndũmĩrĩri nayo ĩracokera kana ĩroiga maũndũ ta macio tũtirĩ tũraria na Gachagua na senator mũthiriti wa Kalonzo Musyoka wa hakuhĩ wĩtagwo Dan Maanzo we aracoka kuuga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩrehe mũgayũkano na kĩrehe thigithigi thĩinĩ wa mũngano wa mũng'ethanĩro na aroiga kĩama gĩothe kĩna mweke wa kũrũgamia andũ gũkũ Nairobi. Mĩario ĩno ya Gachagua kũratuĩka nĩ tũthũrĩte maũndũ maroneka nĩ magarario na maũndũ maroneka no mathingithie mũngano wa mũng'ethanĩro. Gachagua aroiga nĩ mararenda kaũiguanĩri gũtirĩ kĩama gĩngĩ gĩkarũgamia maũndũ gĩtĩ-inĩ kĩa gavana Nairobi. Macio nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ no eni ũguo nĩguo magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ mekũhanaga na gũkũ nĩ gwakũrana. Ririkana gũsubscribe channel-inĩ ĩno nĩgetha o hĩndĩ video ĩno ĩgũkorwo ĩkiumĩra ũgakorwo wĩ wa mbere kũmenyithio na ndũkahĩtũkwo nĩ ũhoro ũyũ mwega.